Thirikari nĩ ĩkwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ bengi ya thĩ nĩguo gũteithĩrĩria mĩbango-inĩ ya kwĩharĩrĩria kũhũrana na homa ya korona. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtabania mathomo ma mũingĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũcenjia mĩikarĩre yao nĩguo kwĩgirĩrĩria kũgwatwo nĩ homa ĩno. So that we can get to the mwananchi. The communications messages are going to be in vernacular, they are going to be in Swahili, they are going to be in a manner and in a language that can be understood. Mutahi nĩ ateanĩirie riboti cia kwĩrĩkana atĩ gũtirĩ na indo cia kũigana cia kwĩgirĩrĩria kũnyitwo nĩ virus ici na thirikari cia kaunti nĩ itacũkĩtie makinya harĩ kũharĩrĩria thibitarĩ cia matũũra gũteithĩrĩria kũngĩgĩa na riboti o ciothe cia korona gũkũ bũrũri-inĩ. We have enough protecting gear in the country, that I can assure you. The suits, we are in fact distributing them according to requirements, even at the county level. The counties have been given 2 days to make sure that their facilities are ready, and the national government is going to equip and provide medicine and the protective gear for these facilities at the county level. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gatagatĩ ka arĩa mathimĩtwo manyitĩkanĩte na vairasi ici, ona thengia wa wagagu ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa ndege kuma bũrũri wa China yetĩkĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. We also have our people in China. We have over 3,000 Kenyans in China, not to mention the other Africans. What is going to happen if there is a response also on their part? Akenya nĩ marutĩirwo mũkana igũrũ rĩgiĩ gũtambia ndeto itarĩ nginyanĩru ciĩgiĩ korona, na arĩa mekũnyitĩkana matikwĩrica moko-inĩ ma watho. The worst thing about doing so, this rumor mill and false information, is that it will make it difficult for people to believe the truth if something were to ever happen. Andũ 90,000 nĩo manyitĩkanĩte na vairasi ici, nao andũ 2,000 magakua kumana na mũrimũ ũyũ. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.